Thikũ nini thutha wa mĩthiĩre na wonjoria gũtharara matũũra-inĩ ma Salama, Patmo, Mũnanda-inĩ na thĩ wodi-inĩ ya Karimoni Juja, rĩu mĩhang'o ya gũthondeka njĩra cia gũte maĩ marĩa marahĩte mwena ũyũ nĩ yambĩrĩirie. Mĩthiĩre mwena ũyũ ĩthararĩtio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura, ĩkĩhutia makĩria mĩhang'o ya gũtwara magetha thoko-inĩ, mũingĩ oho ũkiuga ũkoretwo ũtekũhota kuma mĩciĩ-inĩ nĩ barabara gũthũka. Ta rĩu harĩa bara ĩrĩa Catholic gũikũrũka ndũngĩkĩrĩra hau na nĩho tũthiagĩra ndũngĩkĩra. Gwitũ ta rĩu ũngĩthiĩ maĩ rĩu kinya mahiũ nĩ gũkua irakua nĩ ũndũ wa maĩ. Gũkũ tondũ tĩri wa gũkũ nĩ cotton, andũ rĩrĩa maita rĩrĩa kwĩ riũa njĩra nĩ igerekaga na gũtirĩ handũ mũndũ atangĩgera na koguo mwaki gũtirĩ handũ atangĩaka. No rĩrĩa kwaura na kwaraha maĩ ona mũndũ ũreharĩirie ona korwo nĩ ararĩ na thimiti maũndũ mothe nĩ kũrũgama marũgamaga tondũ ciea nyingĩ na mĩgũnda mĩingĩ nĩ kwaraha yarahaga na rĩrĩa kwaraha gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ wone andũ mararutĩte cotton ũthiĩ ũkore nĩ iria. Kũringana na aikari, thĩna ũyũ umanĩte na wagi wa mĩtaro mĩkinyanĩru ya gũte maĩ ma mbura na tĩri wa rĩũmba ũrĩa ũigaga maĩ kwa ihinda iraya ũkĩhinga mĩthiĩre na njĩra nene, aikari magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga gweterera mbura ĩkĩe. Thirikari ya Kiambu yũke ĩtũrehere karabati na ĩthondeke drainage nĩgetha maĩ macio makahota gũikũrũka matige gũtũthumbũra. Nĩ matũthumbũrĩte kwa ihinda, kuraga kabura kanini mĩtaro ĩkaiyũra. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, Thirikari ya Kiambu nĩ ĩheanĩte itinga rĩa kũhingũra mĩtaro ya gũte maĩ maya na gũthondeka njĩra njerũ cia gũte maĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũhingĩrĩirio nĩ maĩ, nĩ tũgũka gũkũrutĩra. Twambĩrĩirie Salama, Juja Farm, nĩ tũrathiĩ Athi, tũrathiĩ Mũnanda-inĩ, nĩ tũrathiĩ barabara ĩno ya kũharũrũka haha Patimo, na nĩ tũrathiĩ kũrĩa Kenyatta Road mwena wa kũrĩa kwa Ndithũrũ, nĩgetha andũ aitũ mone service itũ gũkũ macinani. Ona mĩtaro ĩkĩhingũragwo, aikari nĩ mahoete thirikari ya Kiambu kũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra ta kũmakĩra barabara njega cia gwĩtiria mbura nene o ũndũ ũmwe na mĩtaro mĩriku makĩria ya gũtwara maĩ njũĩ-inĩ. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kũndũ kũingĩ mũno kũrarĩ kwarahu, maĩ nĩ mahũĩte na nĩ tũretĩkia atĩ mbura ĩno nokorwo nĩ ĩrwo nĩ gũthianga wa mũiria gũkĩte na ĩthiĩ na mbere, kũndũ kũingĩ mĩthiĩre ĩgũkorwo ĩ mĩega na gũtikũgĩa na mũndũ ũgũthamio. Kuma itũũra-inĩ rĩa Salama, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kauntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.